reke njoke kuri we ndagĩtarĩ Stephen Gacie. Turonire kambuni taitu ya Kenya Airways mathĩna marĩa ĩnamo. Andũ arĩa magĩraga indo China makaĩte mũno tours and travel. Atĩrĩu anake matirabatara maũndũ maingĩ maroya tu ngari ta yaku makamĩkombora magathiĩ nayo, magacoka makamenya kanyũmba ũkoragwo nako gĩcagi magathiĩ magaikara. Ũhoro wĩgiĩ mĩkawa, ũhoro wĩgiĩ malls. Ta rĩu hĩndĩ ndĩraceraceraga oro ũguo ũrakora occupation nĩ under 60%. Tondũ ta ũngĩkora supermarket yothe atĩ hingĩtwo thĩinĩ wa mall fulani, kambuni ĩyo ũkora kĩnyũmba kĩu gĩothe nĩ gĩatuĩka kĩbege. Ndagĩtarĩ atĩ matatũ ici nĩ biacara ona ithuĩ harĩ ũmemereke gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rĩu ngathĩti ndĩrona atĩ irendia iragũire nginya 25%. No itũririo nĩ ta gũkũ kambuni tondũ kamwe kangathĩra ibatara ngathĩti cia kũmuramura. No niĩ na kwa ũmemereke ndiragũra ndirabatara tondũ gũtonya thĩinĩ wa mũtambo na thome. Maũndũ nĩ magarũrũka atĩ ũhoro wa gũthiĩ ũhenia ũkĩraga andũ atĩ my bank manager atĩ ndũrabatara tondũ thimũ yaku haha nĩho ũhoro ũrĩ thĩinĩ wa gathimũ. Well, ta tũtirihĩra maũndũ macio. Kwĩcia andũ nĩ tũkwa to understand generation ya twĩnayo. Tũmĩre X generation tũgĩgĩũka harĩ itahetwo kinya itarĩ kinya named tũgoka kinya the millennial. Na andũ makona ma understand the demography ya bũrũri na nĩyo igũrũ ndagĩtarĩ Kabata akiuga tũkĩaria ũhoro wa internet atĩ andũ arĩa marĩ mĩaka 18 kinya mĩaka 30 na 35 ni almost 65% of our population. Na andũ acio nao nĩ mamuvire preference ciao nĩ ciamuvire kuma gũthiĩ twathiĩ kinya tourism. Maũndũ marĩa mapreferaga atĩ nĩ tourism ti ũndũ ũmwe na the traditional model of tourism. Atĩ nĩ mara disrupt that sector na kĩndũ gĩtagwo shared economy. Na nĩ kĩndũ kĩrastandwo mũno shared economy nĩ kuga atĩrĩrĩ na nĩkĩo ũrona kinya nyũmba kĩrerecwo andũ ũngĩkomborera tondũ anake na airĩtu a mĩaka ĩyo nini nĩ mamenyire the value of sharing. Atĩ nĩ maikara nyũmba ya bedroom 4 kĩrerecwo ya 200,000 no mwaka rĩ ya 50,000 tondũ matirĩ na families. Nĩ tondũ wa convenience, location, the shared economy ika disrupt even the housing market. Na magacoka magetha ngari ĩmwe magacoka magetha ngari mũkaya makarĩha 2,000 magathiĩ Masai Mara kana 10,000 magashare the cost. Koguo we wĩtereire that one customer ũrĩa oka ayũrie ngari yaku mũthiĩ ũmũtware Masai Mara kũrĩa kũngĩ ũkũgĩa na lot of disruption. Kinya shopping that nĩ marathiĩ makaika shopping ya 20 even in the supermarket to maikaraga hamwe makaiga harĩa mũndũ akauta ciringi 5,000 na ũngĩ 5,000 no as an individual na nĩguo kambuni ĩrorete mũndũ ũmwe handũ mecirio of that the new magakorwo kinya even their targeting na marketing strategy igakorwo ĩrĩ wrong. Na nĩ mekũ negotiate to nĩngĩ they're negotiating because nĩ marakĩgũra. Koguo ĩyo nĩ one aspect is a new model yũkĩte no a lot of marketers na entrepreneurs materialize ũguo atĩ nĩ maroka kwanyu gĩcagi magakombora nyũmba yaku magathiĩ magaikara kuo magathiĩ kwĩrorera the nation no ameterera magathiĩ Mombatha handũ wa gũthiĩ mũka magathiĩ makoya apartment magaikarania makarĩhio 10,000 o mũndũ akarĩha 4,500 na mũrĩ Mombatha ĩmwe ũrĩa ũrarĩha 20,000. So it's a new concept kwenda ĩrorwo nĩ marketers tondũ nĩ ĩra disrupt a lot of things. Number 2 nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa sector iria i-affectedwo. Ona COVID ĩtanoka nĩ kwarĩ na a lot of disruption in the market including akorwo na twambe twarie ũhoro wa COVID. Ta rĩu ũngĩrora the transport industry ndege nĩ iratubire. Ta rĩu KQ nĩ mararemodelire their business model mara engineer marauga magũthiĩ mĩrigo no ndikĩũĩ nditere mahũthĩrĩte nĩgetha mamenye mĩrigo ĩrĩa magũkua na SGR marakua air cargo
na matina turehera covid vaccination koguo their position globally matina heo wira wa guturehera yeah because vaccines in tondu kago tondu ni customized they are customized no their position globally hari gukua mirigo ri no mwaka mahũthĩre mbeca nyingĩ mũno ku advertise na ku reposition tondu moikaine ni yao yari wrong no nyende kumenya informirwo nĩ kĩ otoronire reri ikigura mbathi cia gũkua andũ ũkarigwo nĩkĩ kĩrama nĩ ndĩtere kwĩra informire wali ro SGR ũngĩrora Kenya Railways mena mbathi mara commuter buses na nĩcio tũranina tondũ tũkũgĩa na rapid transport model kuno ũkorwo gĩciria reri ũriguo nĩkĩ kĩrama informire magũre mbathi handũ ha kũgĩa na last mile railway terminals within the city light railways tondũ kũu nĩkuo thĩ ĩrathiĩ na nĩkĩo igua ngĩũria atĩrĩrĩ kinya kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Mũrang'a magĩthondeka thoko na market rĩ ndũnyũ rĩ mĩaka 10 ĩgoka rĩ tũgathiĩ tũcitharie nĩgetha twĩkĩre harĩa reri ĩkahĩtũka you know because that is the integration of development koguo mau nĩmo maũndũ marĩa tũkwenda tũrie maũndũ iria tũrekĩra when we tweak our business or when we say we are engineering turahũthĩra data ĩrĩkũ na knowledge ĩrĩkũ na nĩguo turauga biacara ĩtarĩ na knowledge management tondũ nĩ ũririkana posta nĩ marĩ na mbathi na nĩ corporation ya thirikari railway nĩ mathire makĩũria posta mathomire atĩa nĩgetha nao mainvest nĩguo turauga kambuni kana institution ĩrĩ kĩndũ ĩtagwo knowledge management na technology they are very long harĩ the fourth industrial revolution they will not survive. Thank you. Na no tũrĩaria ũhoro wa igie nyamũ ĩno ĩretwo fourth industrial revolution nĩ ndũ na ĩkũtũ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Kabata ĩra gũcokia harĩ model ya ku create deliver and capture value broti maguta broti maguta na mwanake mũnene wakwa ndwona ndaikara ngĩthikagĩrĩria aje na ciringi ngiri 20 kana rĩrĩ pigwa jeki ĩrĩa tũkoragwo nao kũrĩa redio mũndũ aheo ngiri 100 kana ngiri 200 ũbatiĩ atĩ mũgĩkũyũ maita maingĩ angĩona kaũndũ eciragia buroti no agakwĩra andũ atĩrĩrĩ mũmenye ningĩ mĩgũnda nĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa digital era ũhoro wĩgiĩ mataitũ macio mothe gũtwarwo na njĩra nĩ tondũ wa ũici na kũratuĩka atĩ broker na aici a mĩgũnda kũrĩa kwa mĩgũnda nĩo mara sabotage ministry harĩ ũhoro wĩgiĩ the transition na conversion ya taitũ atĩ ũkĩgũra mũgũnda ũrabatara tu gũtonya thĩinĩ wa mũtambo ũkamenya mũgũnda waku harĩa ũrĩ rĩu rĩ buroti na kwanja ĩngĩkorwo ĩtarĩ taitũ nderagwo nĩ wakina no wega kwĩra andũ haha angĩkorwo mũgũnda waku ti 50 by 100 AA tũgũtirĩ taitũ ũkona nĩ maheni na kwa mũndũ arakwĩra nĩ mũgũnda na arĩ na mother title na ndũrĩ na title akwĩra ũhoro wa ma hau nĩho tũrauga atĩ is dead capital werĩ ũgĩkorwo na ciringi ngiri 100 nginya ngiri 500 kana mwanake ũyũ mũrata wakwa na ciringi ngiri 20 nginya ngiri 100 kana pigwa jeki ĩrĩa tũmaheaga ngiri 250 nĩkĩ kĩbatiĩ gũka thĩinĩ wa meciria ma mũndũ mana ndĩtũ tugire ũndũ ũrĩa mũritũ mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ ti gwaka mawĩra na niĩ nĩkĩo makaga mũno ngĩigua mwana ciaca akiuga niĩ wona ndandona gĩtĩ mawĩra marĩa ngũmũrehera nĩ maingĩ mũno ũndũ ũrĩa mũritũ mũno harĩ mũndũ wothe nĩ gũcaria kĩrĩa andũ marenda na nĩyo twĩtire create value creation ya value nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩkĩo aigua mũndũ ũcio wa ngiri 100 arakũria atĩrĩ ndĩna ngiri 100 ndingĩka atĩa nĩgũkũhe example eka mwana mũrata wakwa kendagia ngwacĩ waru na yambĩrĩirie tene mũno in fact yambĩrĩirie mĩaka 5-6 mĩthiru ngwacĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ nayo eciririe atĩa kwendia ngwacĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaiguire andũ mambĩrĩria kwaria ũhoro wa eating healthy ngĩũria atĩrĩrĩ andũ aya especially a gũkũ Nairobi town ma estate maya rĩ ndingĩambĩrĩria kũmenderia ngwacĩ haha na nyandĩke mũkokoteni ũyũ wakwa eating healthy rĩ
no makorwo mena bata na ngwaci ici. Kamwana kau kambĩrĩirie biacara na ciringi 4,000 ngunia ĩmwe tu ya ngwaci. Mũthĩ ndĩrakonire na pick-up ndĩrakoria ũgĩraga rĩu ngwaci na pick-up ũkĩnjĩra niĩ ndakĩremirwo nginya ndĩkĩre mao nĩ kwĩhũnia mĩkawa ĩno ngwaci tondũ andũ nĩ magĩtigire kũrĩa mandathi na cabaci ũmũthĩ ũyũ mararĩa. Wanjĩra kanda ĩ gũkũ ĩkendie ngwaci akĩrĩ cia andũ marenda, andũ matarakĩenda maũndũ macio manene. Ngwĩria atĩrĩ ndĩritũ 4,000 ngunia ya ngwaci. Andũ aitũ rĩ mekũigua kwanjia biacara mambagĩrĩria gwĩciria ũhoro wa maũndũ manene, maũndũ ma thenema, maũndũ ũtarĩ wona, no maticiragia ũhoro wa customer kĩrĩa aracaria. In fact rĩu mwanake acoka agathiĩ akaiga bikabu harĩa bara-inĩ. acio na nĩ atigire kũiga bikabu harĩa bara-inĩ, rĩu atuĩkire arĩ supplyagĩra mĩkawa na ngwaci tondũ rĩrĩ mĩkawa rĩ we wathiĩ mũkawa ũrenda kũrĩa ngwaci Wenda mũgate. koguo we ambĩrĩirie harĩa ũguo na mũgogoteni na ngwaci ciake, agĩthiĩ customer akĩambĩrĩria kũmũria rĩu ngwaci rĩ na wĩna ndũma, akĩambĩrĩria gwĩciria kũrĩa arĩrutaga ndũma. Nake mũtumia ũngĩ agĩũka akĩnjĩra akĩmũria atĩrĩrĩ na ngwaci ici ciaku wendagia haha ndingĩcienda mũkawa-inĩ wakwa rĩ kũngĩthiĩ atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ no ngũcarĩrie ũrĩa ndingĩkũrehagĩra mũkawa-inĩ. Rĩu nĩauma kuma kwendia harĩa bara-inĩ mũkokoteni-inĩ ambĩrĩria gũtwarĩra andũ a mĩkawa. Problem ĩrĩa andũ aitũ makoragwo nayo nĩ atĩ meciragia no nginya ũkorwo na 1,000,000 na 200,000 kwambia biacara. No niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ agwĩtĩkania na niĩ, anjia na kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo ũgwe tene akorwo nĩ ũragwa kana ũsucceed tene akorwo nĩ ũrasucceed. Rĩu rĩ mwanake ũcio wambirie na ciringi 4,000 rĩ ona akorwo nĩ aheire 4,000 rĩ nĩ angĩiguire ruo. No rĩu we wathiĩ igĩrĩra 1,000,000 na ndũĩ ũramenyagira customer arenda kũrĩa nja. Ũtonyagia kũgũrũ nĩguo ũmenye customer kĩrĩa arenda. Ngwaire example ndakwĩra atĩrĩrĩ Safaricom rĩ matũikirie kĩnyamũ gĩtagwo M-Pesa kĩngĩahotire tu kũruta mbia na gwĩkĩra mbia. Nĩ wahũmũka tigiti wa gũthiĩ Nyĩrĩ gũtwarĩra mũciari kanyamũ kana kũrĩha school fees. We rĩ mwenyewe rĩ ũgĩtũmĩra mũndũ ũtarĩ we ũkĩmera na nyamũ ĩno yanyu nĩ ndĩratũmĩra andũ arĩa matagĩrĩire magĩthondeka ga system ga kũreverse. We mwenyewe ũkĩmera atĩrĩrĩ waga mbeca wathiĩ mũkawa warĩa wahũna rĩ ũragunwo nĩ kuma nja ũthiĩ ũrute mbia nĩkĩo ũke ũrĩhe magĩgũthondekera lipa na M-Pesa. Nũkoretwo agĩkũria biacara ĩyo nĩwe kana nĩ customer? Nĩ customer ũkũragia biacara. Koguo tiga gwetha mamirioni ma mbia atĩ nĩkĩo wanjia ũndũ. Ĩka kaũndũ kanini, kaũndũ karĩa weciria na wona hena mũndũ wĩna bata nako rĩ kanjie ũnini. Makambuni maya manene wonaga gũkũ rĩ mambirie me kanyamũ kanini mũno. We nĩkĩo ũrenda kwambĩrĩria mũtĩ na igũrũ. Ĩno Mũgĩkũyũ tete ndakũigua gatĩri. Mũgĩkũyũ akire atĩrĩrĩ nĩ aremirwo nĩ gũcreative. Rĩrĩa kwenda gũcreative value creation nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno. Koguo rĩ anyukagĩra tũmaũndũ tũrĩa twanarua ĩtagwo speculation. Ihenya agathondeka mbeca iria arenda hau akauma. No na thũgũri-inĩ ĩyo ya mĩgũnda rĩ no wĩcirie ũrĩa ũgũthondeka mũgũnda waku ũkĩwendia ũndũ andũ mekwenda. Na njĩra ĩmwe ũngĩũthondeka nĩ ndirikanaga he mũthuri mũrata witũ wageretie maũndũ ma ũrĩmi atĩ rĩngĩ nĩ ũkũgũra mũgũnda na woni ũhoro wa kũrĩma ũkorwo atĩ rĩu we ũrĩa gũgũthiĩ na mbere rĩ nĩ atĩ nĩ ũrĩonaga kanyamũ kuma kũrĩ model we model wageragia no ndimenyaga ũrĩa gwathire na mbere na model ciĩro nĩ cia problem ya Kenya nĩ atĩ we kwambĩrĩria ũndũ andũ othe noguo macokaga makambĩrĩria rĩu mwatua kũgwa mũgwaga inyuothe wakone saruni mũgwaga inyuothe mu. Kaũndũ karĩa twagĩrĩire nĩ gũthomithia andũ aitũ nĩ kaũndũ ga kũroraga kĩrĩa andũ marenda nĩ twĩtire value creation. Nĩ kaũndũ twagĩrĩire nĩ gũthomithia andũ na twambĩrĩrie kũmonereria atĩ nĩ ũgũikara thĩ mathaa maigana ũna. Ndagĩtarĩ Gaciĩ nĩ aririe ũhoro wa market research. Andũ meciragia market research no nginya ũthondeke questionnaire ũikare thĩ ũmĩthondeke wega nginya gũikara thĩ ũrore andũ ũrĩa mara behave nĩ market research ũreka. No nĩ ka market research kanini gaku we mwenyewe. No ngĩrĩkĩria no njuge he kaũndũ ndagĩtarĩ Gaciĩ ũhoro wa sharing economy. In fact mwana icio ciĩtaga nyamũ icio road trips. Ciĩtagwo road trips. Icio road trips mũraigua icio nĩcio shared economy. Atĩ andũ aya mokaga hamwe makanyitana magakohora kila kitu magathiĩ na mageka atĩ nĩyo nĩ ĩranina ngari cia tua. Tondũ in fact ona tigane COVID maramitaga harĩa ũguo Nyayo hau nja.
makaingĩra ngari magathi. Icio nĩcio irani na ngari cia tua, tondũ rĩrĩ niĩ Ũkoĩ na mbia ndũngĩambĩria ngari ya tour and travel. rĩa kĩambĩrĩria yake na imwana nĩ ciehutire nĩ ũrathiĩ tua, tongo ũgĩthondekire tua ya athuri aya marenda retired ũgĩthondekaga package kao, nao marenda gũthiĩ handũ hatarĩ na inegene, koguo no nginya hakohe na gũthiĩ Israel. hena mũndũ ũngĩ wathondekire gwĩciria nenda kuongerera handũ hanini Bwana Nderitu, nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo debt capital. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ andũ othe haha rĩ, andũ othe gũkũ ũngĩtonye thĩinĩ wa Facebook ng'enda, gũtirĩ mũndũ ũtarendia, tiga kũgũra, gũtirĩ mũndũ ũtarendia. No mwaka twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda rĩ, tondũ nĩ capital nĩ mbeca ciaku nacio rĩ, no ĩkorwo ũramĩta reserve, tondũ ũngĩkorwo na reserve nĩ ũkĩmĩitha handũ. No ĩkorwo nĩ mbeca iria wona reserve nĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte maku, ũgeka saving, ũkagĩa na reserve capital. Yota bengi, reserve capital. No ti mbeca wona rĩu waiga. Ĩratuĩka debt capital tondũ wa rĩrĩ, tugaga tuthimaga return ya investment na kĩndũ gĩtagwo treasury bills. Treasury bill ya thirikari ĩkũheaga about 6 to 7%. Actually 7%. 7%. Aikuwa harĩ investment wĩkĩte, ũgũrĩte mũgũnda na ndũrakũhe within 1 year 6% of your capital. That is debt capital. Atĩ nĩ nguo, tondũ ndĩrakũhe return of your investment, na the minimum you should get. Na nĩguo tugire atĩrĩrĩ, na nĩguo gwĩkĩra kiugo gĩtagwo rĩrĩ, the opportunity cost, the value of foregone alternative. Atĩ opportunity cost yaku ya kũgũra buroti ikare hau rĩ, nĩ 6% income ĩrĩa ũkorwo wagũrire treasury bill. Kĩrĩa ũrate, ĩyo nĩyo, na no mwaka ũjustify uge atĩrĩrĩ, opportunity kĩu ũrate rĩ, mũgũnda ũcio wĩna bata, gũkĩra korwo wonjorithirie harĩ kĩndũ gĩtagwo treasury bill wonage 6% per year, na nĩ guaranteed kũrĩ kuma thirikari. Ĩyo nĩyo I think nĩyo tukwaga debt capital. Aiko ndĩrakũhe 6% per year nĩ debt capital. Number 2, nĩ woria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũndũ angĩenda kwambĩrĩria biacara nĩ wake ici tũrake iria ũkũragia Bwana Nderitu. Kwambĩrĩria biacara rĩ, the problem ti capital. Nĩ idea. Nĩ idea na ũrĩa ndagĩtarĩ kuga the value proposition. Tokega tũmanjia idea nĩ rĩrĩ. Ũkora itha nĩ hardware, nĩ matatũ, nĩ saluni, wendia wa mĩgũnda. Thĩna ti capital, thĩna nĩ rĩrĩ. Ĩyo ti idea. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa ũgũtwarithia idea. Tuge 1, no mwaka ũkorwo na data ĩrakũ-inform hena need. Ngũruta mbia kũcia. Number 2, no mwaka hakorwo hena research, ona ũngĩthiĩ harĩa Kencom ũikare thĩ ũguo tu. Observe. Rĩu ngũbatara kwaria na andũ ta inyuĩ. For example, aca, tarĩu ũngĩkorwo he mũndũ ũcinaga mbembe harĩa Kencom ũikare ho rĩ, acine mbembe ikonia rĩmwe rĩ, hena thĩna wa gũte mahuti. Isn't it? Hena thĩna wa gũte mahuti. Koguo no wambĩrĩrie kabiacara ga kũnganagia mahuti macio mothe ũkamarĩhia. Andũ arĩa othe maracina mbembe ũkamarĩhia ciringi. Na ngamũrĩhia. Na ũkamũrĩhia ciringi 20 kũmũthereria tondũ ena thĩna. Na kanjũ ndĩrenda gĩko hau. Na andũ nĩ marenda environment. Koguo ndĩmũrehere beans hau. Ona nĩ kuoya, nĩ kweheria agakũrĩha ciringi 20. Ũngĩthiĩ ũkĩrora andũ arĩa othe makĩrĩ Nairobi macina mbembe makũrĩha ciringi 20 rĩ. Na wathiĩ wa observe, ũyũ nĩ market research, na uga haha hena need. Tondũ kanjũ ndĩrenda gĩko. Mũndũ ũrĩa ũrakũgũrĩra mbembe ndagĩrĩirwo kũgũra mbembe hena ngi iromboka. Koguo no ũngĩthiĩ ũmwenderie that value, the benefit ni customer yake akũgũra mbembe ya handũ hatheru. Koguo nĩ hakũgĩa na kĩ? Ngwĩciria nona nĩguo ndĩrauga atĩrĩ, ĩyo nĩyo market research. Ũcio ũngĩuga atĩrĩ, thoko nĩ ha? Ũgũ segment kĩ? Ũgũ target atĩa? Ũgũ position biacara yaku atĩa? Ũgũ differentiate atĩa? Risk iria ciĩko nĩ irĩkũ? Na biacara ĩngĩ yakũra rĩ, ũka exit atĩa? Mau nĩmo maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria. Nĩ tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩronaga atongoria na nowe gagitũ kĩmatari. Ũkaigua ndĩrahingũrĩire ciana macini cia gũthambia ngari, anake atano. Ndoria mũhecimiwa mũndamũria,
uramahingũrĩire gĩthambĩrio kĩa ngari gĩgakũra gĩtuĩke kĩ? Nĩguo tugaga atĩrĩ, ĩyo nĩ rwathia model atĩ warehe andũ ngurubu hamwe, andũ matarĩ kinya shared vision, o mũndũ nĩ kũrĩa kenda gũthiĩ. Korwo ũmetire wa mũria wendaga gwĩka atĩa, kwĩra niĩ ndĩrenda gwĩka ga software gagũteithagia andũ mamenyage kahũa nĩ karahũrwo nĩ mbaa, ũmũrie nĩ mbeca cigana, nĩ 200,000. You incubate that idea incubate ako nĩ mujumbe, ako na incubation center, he mũndũ reciria ga technology kau, ũmũhe mbeca either kagwe kana gathiĩ kambĩrĩria gũtuĩka startup rĩ, ũmũ upscale, no mũonani na mũndũ wĩtagwo angel capitalist kana venture capitalist, nĩgetha oke rĩu rĩ, one idea ĩno nĩ yakũra, nĩ renda capital nĩgetha ĩ upscale, ũgĩũke ũrehe capital yaku mũkiuge na ihe gacunjĩ kanini, kana angel capitalist oke akũhe mbeca ũtwarithie, tondũ ũra address need ĩrĩ within community. Ĩyo nĩyo difference ya kĩndũ wĩtagwo social enterprise na enterprise cingĩ, na ngwĩciria atongoria itũ makwenda mafocus that right. Na andũ a gũthondeka car wash, ũnyite mwana ũmũrie wendaga gwĩka atĩa, incubate that idea, kinya igĩrĩ ikũhĩtũka, maybe icio igĩrĩ ikũhĩtũka rĩ, akoma matano rĩ, ĩkwandĩka andũ that is how you grow. Kana okĩrathi o gĩothe kĩna ciana 50 IDM gakĩandĩka ciana icio, na nĩ gũtwĩra nginya process ya incubation, na ningĩ nĩ maũndũ marĩkũ, ona hena mũndũ wanjũria ona ithuĩ tũtuĩkĩte disrupted, akĩmwĩra nĩ ngũkĩũria ndagĩtarĩ Kabata tondũ nĩ agĩthiaga kũrĩa multimedia na Kĩrĩnyaga, tũgũikĩria tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya no ũhoro wĩgiĩ redundancy ya data, na kũratuĩka atĩ nĩkĩ ĩbatiĩ gũpost nĩkĩ ĩtagĩrĩire gũkorwo ngĩpost. Ndĩronaga he kanyamũ ũngĩikia thĩinĩ wa WhatsApp, no wathiĩ thĩinĩ wa Facebook ũkore ũposteirwo to product. Andũ aya nĩ data mining maratwĩka, na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, no makũhinge. Ndĩronire Donald Trump nĩ arenda kũhingũra rũrenda rwake ta Twitter thutha wake wa kũingatwo nĩ kuga atĩa, na ũhoro wĩgiĩ kũiga indo thĩinĩ wa cloud thĩinĩ, ndeto ta ici no cigũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya, rĩrĩ ikĩre karitũ rĩa mũico rĩa gũtiriha.